Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kĩiyũire aikari a itũũra rĩa Mũthũre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia ũmwe na ciana ciake igĩrĩ gũkorwo moragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yao na njĩra ya kũhũrwo mũtwe na cuma nditũ. Kũrekũĩrwo Grace Njeri na ciana ciake Joy Wangari wa mĩaka 12 na Maxwell Wachira wa mĩaka 5 moragirwo nĩ ithe wao Erastus Kabage makĩria wa thikũ 5 thiru na rĩu ũrĩa wĩ rĩũrĩro-inĩ. Ũrĩa ingĩenda kuga he ithe wa Max harĩa arĩ erute etware borithi tondũ maũndũ marĩa twĩkĩte na mbica iria twasambaza gũtirĩ kũndũ egũthiĩ. Gũtirĩ. Andũ aya atatũ mekũragĩtwo mũragĩre wa ũnyamũ. One, mekũhũrangĩtwo mũtwe tarĩ gũthecwo na cuma, na cuma ĩyo yuma hau ĩrĩa mathecete biũ mũtwe gũtonya thĩinĩ biũ, amwe nginya tombo nĩ ũkuonekaga ta mũtumia harĩa tombo ũkinyĩte nĩ ũkuonekaga. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ John Ongaya nĩaugĩte borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria gũkũ magĩethana na mwĩkũĩrwo ũyũ na akoria mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũmenyo wa harĩa Kabage arĩ ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Baadhi ya hao ambao wameuawa, wawili wa hao ni watoto wa shule ambao kuanzia hiyo wakati hawajaenda shule. Huyu mama ako na biashara ambaye ako na hoteli mahala pale, ako na biashara zingine. Hii wakati wote wananchi wa Kabete, jameni, hata hamukuuliza, mtu hawezi kujiuliza fulani amepotelea wapi. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ atongoria a mwena ũyũ na makoria aikari mahĩmbĩrie mũtaratara wa nyũmba 10 ũrĩa ũkũmateithia kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ ta ici. Authorities nĩ mekũhota kũ-unravel na tũmenye ũhoro ũyũ umanĩte nakũ, ndĩgakorwo no maũndũ marĩa mekĩkaga makoneka twĩragwo me no under investigation, under Gĩko ta gĩkĩ gĩkwo nĩkĩ? Why would you kill? Hena ũndũ hihi andũ mataronete mangĩra ribotete borithi. Tũngĩona mũragani no tũhote kũmenya ũguo angĩkorwo akĩrĩ o muoyo. Nao aikari nĩ morĩtie borithi mwena ũcio gwĩka mĩtũkĩ harĩ gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ nĩgetha kĩhoto gĩthingatwo. Ngĩte nderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.